Uyo niguo mwako wa thibitari ũrĩa wambĩrĩirie gwakwo mĩaka 20 mĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Mbarĩ ya Hiti na nginyagia rĩu ndũrĩ warĩka. Thibitari ĩno yambĩrĩirio ta niĩ ndĩ mwana. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩtuonete kĩoneki atĩ thibitari ĩno itũ nĩĩkũrĩka. Ndogo. No hangĩgĩa thibitari ta ĩno haha mũndũ no oka. Ta rĩu niĩ thiaga kuoherwo kĩronda gĩakwa Mũrang'a after thikũ ithatũ. Kũrũgama kwaguo gũcũngagĩrĩria mũingĩ wa matũũra maya ma Mbarĩ ya Hiti kuohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani. Nĩ tondũ ona tũkĩgĩa ciana ona ũngĩnyitwo nĩ ruo umaga haha ũthiĩ kĩroko kana ũthiĩ Mũriranja. Rĩu tũtingĩigua ta tũngĩgĩa ciana. Nĩ kũrĩa guothe tũthiaga. Nĩ kũraiha. Ũngĩkorwo nĩ kiriniki ũrathiĩ Mũriranja ũgatũmĩra fare, ũgathiĩ kĩroko ũratũmĩra fare na rĩngĩ ndũrĩ ũrathiĩ magũrũ. No kũringana na MCA wa wadi ya Mũgoiri John Kamwaga, rĩu nĩ ũkũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ yũkĩte thutha wa thirikari ya kaunti ya Mũrang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata kũmĩheanĩra kĩgĩna. Ũmũthĩ twĩna mũnyaka mũno tondũ already nĩ twanjĩrĩria kuona matanya tondũ ũmũthĩ mwana kandarathi egũkũ na already nĩ atwĩra na atwĩrĩra thutha wa mĩeri nĩ egũkorwo akĩmĩrĩkĩrĩria na tuone ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ andũ a gũkũ mũno. Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera mathĩna maingĩ mũno. Andũ a gũkũ tũkũmũhe wĩra inyuothe, mũndũ wothe ũrehota, mũndũ wothe ũkũheo kĩbarũa ahote kũruta tu mesha, ĩ kĩndũ gĩkũhota ũkaruta wĩra ũgathimĩka. Ĩtabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aikari amu nĩ ĩturĩte mĩeke ya mawĩra. Cukuri ĩno ya gũkũ nĩ gũkena mũno, tondũ nĩ kũremwo nĩ kũnyua nginya macai ma manyua nyuaga o mũthenya. Nĩguo. Rĩu twarĩkia ũhoro ũcio, mathiaga ĩyo ndĩire na wĩ. Mũndũ arega wĩra agare mũrĩu agaikio agaikio nja. Rĩrĩa ndokire kuo twana tũrĩa tuothe hetwo amwe hereirwo kĩrogo arĩa angĩ ngaherwo Mũriranja arĩa angĩ ngaherwo Mũrang'a. Rĩu nĩ kuonania thibitarĩ ĩno ĩ haha rĩ githe to haingĩra akĩhanyũkagio. No rĩu nĩ waigua kũrĩa ndĩragĩtwaragwo. Rĩu nacio ciana ciakwa rĩ ngwenda ciũkage ha? Ngwenda ciũkage ho. Nĩ ngwenda kuoya kahinda kanya gaka njokerie thirikari ya Mũrang'a County ĩtongoretio nĩ Governor witũ His Excellency ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata tondũ rĩrĩa ndathire ngĩmũkaĩra ũhoro wa thibitarĩ ĩno nĩ acokirie kĩrĩro gitũ na ihenya mũno. Kũngĩ nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa bursary kũrĩ arutwo makĩria ma 8,000 mamũkĩrĩte mũigana wa mirioni 47. Gacoki augĩte atĩ nĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩkĩhũra njeki arutwo kuona atĩ aingĩ ao nĩ mekũhũthĩrio mũrigo wa bithi. Ciana cia day school iria twane bursary nĩ 4,165. Ciana cia boarding twaciĩne ciana 2,296. Ciana cia colleges and university aciari nao magĩkenerera ikinya rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩwe mũmbunge wa mbere kuma twathurana kũbeana ceki cia mbacarĩ. Mbeca cia mbacarĩ nĩ iteithagia mũciari tondũ ta rĩu kwĩna mathĩna maingĩ ũguo bũrũri-inĩ na kuma kwagĩire CDF mbeca cia CDF gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga Central gũtirĩ kwa bano mbeca ta icio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.